Ihenya rĩa gwetha anini a arĩa marenda gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana rĩkarĩkĩrĩra mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka kuga atĩ ndĩkũregeria mũrũgamo wayo nĩguo yongerere ciama na ngwatanĩro cia ũteti makĩria iria ciĩna igweta ihinda rĩa gũtiriha mĩhang'o ĩno. Mũthenya wa Jumatatũ, komishoni ya ithurano ĩraharĩrĩirie gĩathĩ gĩa ciama na ngwatanĩro cia ũteti iria cirendaga ciheo thikũ makĩria ma 30 gwetha anini a arirũkia a tigiti wa president, no mũcemanio ũyũ ũtĩrĩtio nginyagia mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia kĩroko. You see, when you are dealing with serious issues, time is never adequate. But we will see how to, you know, how to deal with the issue in the most reasonable manner that's possible. So I think our meeting with IEBC tomorrow will determine how the future will look like. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yũmbĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrenda kũhũthĩra njĩra ya kũngania kura ya mawoni gwetha mũnini wa Raila Odinga, na mĩhang'o ĩno ndĩngĩrĩka ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 iria citigarĩte, na nĩkĩo ĩrenda ihinda rĩrĩ rĩongongererwo. No athiritia mũnini wa president na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitĩrĩre atĩ matirabatara kuongererwo ihinda gũtuithania mũnini wa William Ruto. The panel is in place, but after we meet with the IEBC tomorrow, we will operationalize them. The panel is in place. Panel is ready to go to work. Ithuĩ ona tũngĩrwo na rũciũ kana oke Ruto ndakũnindi kamĩtĩ ya kũmwĩra no akuoya nĩwe ũkuga na nĩ ũrĩa arenda. Na nĩ mũndũ wa kĩrĩma. Nĩ kĩrĩma. Nĩ kĩrĩma. No nũ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ itua rĩake. Nĩ rĩgathĩ. Ndakwĩra rĩu nĩ itua rĩake. Gatagatĩ-inĩ ka mathabu maya, amemba ngwatanĩro cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance na Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria arĩa metĩkĩtie mena ũhoti wa gũtirithania na arirũkia a tigiti cia kĩhĩtahĩtano gĩa thingira wa iregi na njĩra ĩgũteithĩrĩria o mwahũ ũkainũkia ũhotani. We trust Martha to be the one that will safeguard the 2/3 gender rule. We the Tharaka Nithi women conclude by saying, sasa ni Martha, Martha Karua. Sasa ni Martha, Martha Karua. Hiyo polling center ya Tharaka Nithi ndio tunataka kurudisha mkono. Kusema Tharaka Nithi yetu, asanti sana kwa hiyo miaka yote umetupatia kura mingi. Kwa wakati huu turudishe mkono tuseme Tharaka Nithi, we will give you the Deputy President of the Republic of Kenya. Athathaũri a maũndũ ma ũteti maroiga atĩ itua rĩa mũnini wa mũrirũkia o wothe wa tigiti wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa gĩa president nĩ rĩa bata, ũndũ rĩngĩandandũrĩra kana rĩkundererie mũndũ mĩeke ya ũhotani, na nĩkĩo aingĩ mararĩcemerera na ũbacĩrĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.